Kiumia giki thiini wa tabarĩra ya Wathire kuna Inoro TV twerekeire gĩcagi-inĩ kĩa Mbiri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩtũire na ihoru kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thutha wa mũriũ wao gũkorwo orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire kuna Inoro TV na niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nefat Gĩthome wa Nyamu niwe utumite tukinye muciĩ-inĩ ũyũ, andũ a bamĩrĩ yake makĩenda tũmateithĩrĩrie kwanĩrĩra kũra gwake. Mũthurũrũkĩru mũno nĩ ũrĩ ũranyona ũguo na simpati ngono ũndũ ũcio nĩũkũngia mũno rĩu ndeithia yona nyue rĩu. Nĩ mwana wa gatatũ gatagatĩ-inĩ ga ciana inya cia mũciĩ ũyũ na aumagarire mweri wa gatano mwaka wa 2023 na nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ndũmĩrĩri mũciĩ wao wanamũkĩra ciĩgiĩ mũriũ wao. Niyo kuma mwaka muthiru nĩro ndarĩ thibitarĩ ndarĩ mũrwaru ndĩ thibitarĩ mwana wakwa ũcio wakwa Nefat nokire kunyona muthenya wa kiumia na agĩũka tũkĩaria na tũgĩtigania ndĩte mũbe rũtha na akiuga no egũka rĩngĩ. Niĩ Aramisi ĩgĩkinya ngĩbewa rũtha ngĩnũka ndenũka nĩguo ndamũkorire. Niĩ ndoria kũrĩa arĩ ndĩrerwo no arogũkũ. Nefat wakwa norire na umire gũkũ nĩteka ndarĩ gũkũ nyombe na toro no rũciũ ndaramuka tondũ warĩ thibitarĩ ndaramuka kĩroko ngiigua Nefat ndarere gũkũ na ndaroneka nginya ũmũthĩ. That is final. Rĩu tũkambire gũcugurika kũrigwo atĩrĩrĩ karathire nako tukaigua kĩrũya tukaigua karatina tũgacugurika kũmũceria tũtiramwona nginya ũmũthĩ. Rĩu rĩrĩa mũkĩte tarĩ mumwe kamũrangenia mũndũ rĩu nĩ mũkũnjarithia we. Nefat na ũrĩa watungataga rũhonge-inĩ rwa mbirarũ atigire mũtumia na ciana igĩrĩ arĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ kũra kwa ithe wao kũmarigithĩtie na njĩra nene. No hihi mwĩciragĩria Nefat athire kũ? Gundika kwangarigwo atĩrĩrĩ athire kũ? Uga weũ athire kũ? Rĩu nĩ twĩũrũria kĩũria kĩu mũno tondũ tarĩu ona tani rĩu ngauma bata rĩu ngaumaga rete ĩno njage gũcoka ina njage gũcoka biũ andũ angu tiga gũkũ mangĩrigwo ndire kũ? Rĩu ndĩũragia kĩũndũ ta kĩu rĩu. Ũcio mwana okire akĩamba gũtiga wĩra agĩũka na agĩikara gũkũ mũciĩ ekaraga wĩra Mombasa agĩikara gũkũ na ekara gũkũ nĩrĩo ndokaga niĩ ngarwara kathibitarĩ na kuma bau niĩ ndiacoka kũmona rĩngĩ. Ũguo njigagua na aumire ũtukũ thaa mũgwanja cia ũtukũ niĩ ndiamona rĩngĩ kinya thaa ici. Ũguo Nefat nangũrire aba na bikibiki angũrire ngĩthambia nguo akĩnjĩra ndĩkĩmbĩke tũthiĩ nake ambapo ndarĩ kũ Saturday thibitarĩ Sunday ndabangĩte nĩthi no tondũ ena bikibiki nĩ aikaĩ akĩhova akĩnjĩra tũkĩthi iwenti tũkĩanyaga tukiona mũciari tũgĩtina na Nefat wega na ranji tũkũrĩa kĩanyaga nake na tũkĩnũka nake bamwe twakinyire ũkĩndũ almost 5 jioni. Twagĩkinya rĩu twagĩtigana mũndũ akĩdi stories cia. So the following day Monday nĩngũria Nefat ndori mũtumia agĩtondũ arĩ ũguo akĩnjĩra Nefat araumire nyũmba kĩndũ thaa mũgwanja cia ũtukũ thaa 8 ngiacimu maybe tondũ no mwanake ngĩciria arowe the first day ĩkĩthira Monday. Tuesday na mũndũ tondũ market no abai nendiana ndirakĩmwona ndambi kũrĩ no mwana Nefat arĩ gũtĩ wiki ndĩrakĩthira ona mami naranjũria Nefat kũng'amara Nefat gũkũ. Aciari a Nefat nĩ mamũganĩte kumana na ũhoreru wake oro hamwe na mĩtugo yake mĩrũngĩrĩru kuma o ũnini-inĩ wake. Nefat atũrĩte mũnjeci na rĩu njeci ndũkona rĩu nathire na kũu kũnene agĩikara mĩaka te 5 thutha wa 5 nĩrĩa arokire gũkũ ona nauga negũcoka ku rĩngĩ no mũthenya ũtĩakinya wa gũcoka ku. Nefat ewa kantatũ ararĩ mwana mwega mũno
ona gute undu urari ungimwira arege ahari gutethia maundu maunde make na arekaga tondu ona tugacothia na bau nyomba yake niyo mona bau itigitigaritio kugitwa nyine never tindara na thina guko mucie He was very obedient. Atakire mwaganu akienuka ikumakaya na thibitari ndiamona ringi. Iriria mwerorera mbica ciake ri ni kaundu kariku kamukagira meciria-ini. Maruo mwingi muno kuri gwatiriri kathire ku na unfortunately ndanathira thimu yake yati no ndimuburire amitigire oku kumutimia ndathi nayo no takoro nika arona yo ndu nitungiaragia nake kana ngaigua eva runda kuwa thimu amitigire oku guku nie njiga gwe kiriro kingi muno ni andikomaga kuma rire orire na mukatha thita ngona utuko ni wathira thita kana mukatha thita muthenya utuko ni wathira te muthiru riu akiri ituraga irutaga wira na kumwetha tu ni tumwethaga na akiri na maundu monde. Na thutha wa muru wa nyukura ri ni makinya mariku mwatacokirie ta family niguo kumwetha wenye kethie ai ngiona ndu no atuika too much ngiona ngeciri mundu no korwa karathire Mombatha ngeurio ngiona hapa na ratiga nginya thimu asa ninge twatine nake ona konetha bagita izuye muno ndimumagaragia ai wiki ya mbere kethira yake ai ngedicani no nginyire Mombatha tonda na kithioku ona arata make no ndikimoya cuma rutaga wira na mukou ngimakora ai nebe guko ai na ari 3 days ndiroku ngecoka ringi guko so ntega gumumara ringi andu ndimoka matwira naoneka tikianyaga anga naoneka kirugo ya no kutengera anga ni runi karatina oku anga runi ko ogu no athi wakara mundu stiwe so kiona riu ngikirigwa ni ati riu ni mundu tuthigagithia muno tono mundu funding timubeterine mundu na ni mundu tikena kiongo kithuku tene athi tene kuiga twigagua niambire turetwe kirugo karatina gukithi mutimia wake na mutimia wa muru wa nyina makimwaga magicoka magikuruka bandu bangi betagwa kia baruguru makimwaga alafu niuni ndathire kirugo ya ngauma bangathi Sagana na makutano ito no bra turegwa ati naroneka lakini utikumwona tungigwa kule mutwira ni twamwigirwe bana tugocoa ibenya tukathi tugakora tutiramona twakira kumona iyo na tuthire na matigiti tutiacoka guku ni tumwethaga muno na tutitwamwona. Hihi muri ta family ri ni muiguaga ithenya ria kura kwa Nefat? Ni turiraga tutikenaga ni turiraga muno ni turiraga tukona bena ngafu ya Nefat tondu riria boy riara turaga boy arali angikie kiugo yake riu umundu gitebo na no twende agitukiario nake nikio tugaga ni turaundiraga ni tuigagua kieba kingi muno tutekumwona ona tutekwona akiaria bara aturite gukwa akiaragia tutimwonaga uru mwi muno na meciria mangoro ngari kuna kanda ciarire mwana ore mwana bena kieba gitagire ku kieba kira gitari kioneka itigire bure riu mundu akibinga kirondo akauga atiriri ngai ndundeithie oneke na ngona mbica yake onete kugurirwa mbica ngaigua ngithithimukwa kurigwa atiriri athire ku tundaumire guku tuku akithi riu ngarigwa nikakithire kuku nikathire kundu gutacoka gwa undu ucio ruo we
Tene pura mundu atangirira. Njiga gwe marakara maingi muno. Tono ne mundu toleta to close muno nake. Muno. Na twaneka maundu maingi muno nake. Uya njiga gwe ngimwaga riu na rimwe kwanya muno wanjuri athire kunyo one takatwara ndara kana tobetanie. Tondu riu na ndigo riu nitakaura nduru mukio na undu urandura. Riu na uranjuri yake. Yes. Na tondu arata maingi na kuunja ogu ngera yo coordinate namo in case mamuone me gutwira. Nayo thamiri anyure imwiraga atia inyonagia roku na no agoka na ni mugututethereria muno mutwethithie wa na njugu moka ndanga yebo mutwethithie muno da no gunda auga atiriri no kumba kata sikaga wega mambo au mutukinyiririe muno tondu no mwethe mundu ategusika wega na mutore muthiete na mutiramwona tonditikitie ati no rireni ungiura ati ote murwaru mutindi na uma na mundu inginye ture matina thina na mundu na nathira na athike tude kuni ndiuragia muno ona tigane nyuwe nuko mundu angenjuri kunde mukirire kana ndire ni kuri boneka we kuri ari nturanyonia ne mudururukiru muno ni yuri uranyono na simpati nĩ kaũndũ karĩkũ wĩriragĩria kwĩra mũrũguo angĩhũndũka na mũciĩ rimwe ngĩmwĩra karibu sana tondu we tutia kumuruma kana atia ona no raigua ndari thibitari nyina ndimwicira na wendo munene muno ta mwana wakwa acoke guku oke arute wira uria arutaga ari na wira mwingi muno tondu ndagikeo na makarari mubebu ona ndari ekwendia ona kawa karoku mugunda wake oroku gutiki giteku giake nino tumwerie karibu acoke oke arute wira wake oburia arutaga bindi yengi ithi na ngai amutethio oke tu twaboyo iboya rimwe acoke muci kwao nitumweterere muno ni tuboyaga na tukauga na acoke guti mundu ngienda mwana wake ateba ingene na mwire karibu sana nyumbani ngene muno ndimwire ni weka wega woka no nyende mukorwo mukiariria Nefat na mumurie ahunduke na muciĩ na arĩ ngoro cianyu ikorwo igicokwo ni thayo Nefat wa nyamu okuri ori ndugiuke twekare guku mucitiga wikara kuguri ntukwendete ne turakumisi uka twekare nawe Nefat kaba ungioka tukorwo tuba munawe no ni tuboyaga ona tukathi kanitha na tugeka maundu maingi muno tondu atari ango mai mateku ni tumwiraga thio thondeke mai nino tumwirire noke turute wira turarutaga nake o ugu twarutaga na kulima no arimaga twarimaga nake ona kutethia ciana ciake no kaundu kena bata muno tondu mundu ena ciana no nginya ngitethia ciana ciake ni turirite muno niwe geria no tumwirire na geria gucokerera na muciĩ tu okuri ari ugu no gute ngimwira na geria gucoka muciĩ ni tumweterere na binya witu unde Unebo atiriri mai korwo nuratwona kana nuratwigora turi ni turakubatara muno na tondu tikaumire guku tondu nitukubetereti kana ukabeteruo ni umwe guku muciĩ uyu ma ni turamboeka icoki na muciĩ twikare uria twekaraga na tuendelee na maisha mbele kwira Nebo tafadhali mahali popote ulipo kuja nyumbani mwaka umwe kuma riria Nefat githome nyamu waumagarire na ugithie aciari aku matuire mari na meririria maku gugacoka na muciĩ na ari ngoro ciao ikorwo igicokwo ni thayo ino ni tabarira ya wathire kuna Inoro TV kuma gicagi kia Mbiri Gicugu kaunti ya Kirinyaga na nie njitagwo Sam Njuguna.